Asante sana. Ndathi na mbere na kũrora SMS iria i haha. Tears are running out of my eyes as I'm watching. I really need to pour my heart out, but I don't know how. I've been looking for someone to pour out to, but all father figures keep pushing me to some far extent. I need your help, Mr. Njenga. I'll make sure nĩ tuonana na ũgĩe na ũteithio ũcio. Njenga, how I wish you can know the pain sisi vijana wa kipekee tunapitia. I wish you can host a few of us twĩitũrũre. Goki akauga boy child ahana ta munyi nĩ kũu karahuka te ahana the white Ngai rhino. Hinya, Ngai ena hinya. Nĩ kũu karahuka na nĩ angĩ aingĩ mararĩria ici na angĩ nginya ndĩrona maingĩrĩte thĩinĩ wa messages makĩarĩrĩria makĩenda kwĩitũrũra. Ngwĩciria twaikia haha mũcarie ũndũ ũrĩa mũkuga ũũ nĩguo maũndũ manjagĩrĩria. Tũcarie ta rĩu ũyũ arauga nĩ arenda kũrĩra, arenda ikare handũ arĩre, eheane ũhoro wake we mwenyewe. Arĩre aikarĩtio. Aikarĩtio akwĩre wũi gwathire gũikarire gwaikarire. Rĩu hau nĩho kĩbarũa kĩanyu kĩrokĩra njamba ya wĩra. Ĩ thank you. Twĩna Gregory Mwaũra nĩ mũtarani na twĩna Peter Mbũgua nĩ akĩgeria maũndũ maingĩ na no ũrĩtwĩra Peter nĩ ũrĩtwĩra rĩu tũtekũrĩra rĩu rĩ wĩha nĩguo kuga atĩrĩrĩ rĩu rũgano rũu ruothe nĩ watũhe o mũndũ ena rũgano rwake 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 nĩnjũĩ nĩ gũtũmenyithia no tũtanacoka kũrĩ athuri arĩa no igua ndameta kũrĩ athuri arĩa ndagĩtarĩ he kaũndũ keha tondũ wanakorwo thĩinĩ wa nakada na addiction no tuge atĩ njohi hihi nacio o harĩ mĩario ĩno rĩ tũrenda ũrĩgweta hau kana hihi njohi ĩno tũrona ya ibango ĩrĩa twĩragwo atĩ ĩrugagwo nĩ Agĩkũyũ, ĩkanyuo nĩ Agĩkũyũ, ĩkoraga Agĩkũyũ, yairigĩirwo kuma Naikuru nĩ ũyũ ũguo goka ũguo na ndĩgakinya Machakos na ĩcoke gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ĩkere matũra macio. Nĩnjũĩ kau no ũrĩtwĩra ũhoro ũcio. Barack Obama oigĩte atĩrĩrĩ, Njenga, what makes you a man ti ũhoti wa gũciara. Hau Njenga nĩ wanyita? Gũtuĩka mũndũrũme rĩ ti gũciara, ũhoti wa gũciara, tondũ atĩ ona kĩrimũ no nĩ gĩciaraga, ciaraga mũno kwanja. No kauga atĩ no gũciara kũu rĩ gũtigũtuaga ithe wa mwana. Kĩrĩa gĩgũtuaga ithe wa mwana nĩ ũrũme na ũhoti wa kuona atĩ nĩ warera mwana ũcio wĩtwo baba. Ũcio nĩ Barack Obama. Very good. Na ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na in short ũngĩrora arĩa maugaga waici maugaga atĩrĩrĩ, every man can be a father, but it takes a real man to be a daddy. Akoragwo akĩaria ũhoro wa ũreri atĩ mũndũrũme wothe rĩ, so long as biologically nĩ mũgima rĩ, kĩmwĩrĩ ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ atĩ nĩ arahota kũ produce mbegũ ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, no aciare mwana. No mũndũrũme ti mũndũrũme wothe ũkoragwo arĩ ithe wa mwana. Ithe wa mwana haha maranyitana ũhoro wa ũreri. 3/4 ya athuri a Gĩkũyũ, they are absent fathers. Na tũtituĩkĩte absent nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ twĩ thĩna ũrĩa mũingĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ ona twatuĩka absent tũtitongete tũgakĩra andũ arĩa angĩ, no tũkoragwo twĩ so busy atĩ tũtirĩ ithaa rĩa gũikara thĩ na ciana citũ. Ngũmũhe example handũ ndarutaga wĩra itakuga nĩ ha tondũ mũndũ ũmwe haha nĩ ndĩrona ta angĩmenya nĩ mũthuri ũrĩkũ. Ciana irĩ na kwĩna program ya kũhe ciana irio, koguo mũciari nĩwe ũrarĩha mbeca nĩgetha ciana irĩe irio. Mũthuri agatũmwo tondũ nĩ arenda gũcanjamũka, agathiĩ akarĩha mbeca, agakĩũrio marĩtwa ma ciana, orio mwana abatithĩtie atĩa, tuge getagwo Kamau, akiuga Jennifer Kamau e kĩrathi kĩrĩkũ, 5, akĩrorwo akĩũrio atĩ Jennifer Kamau, akĩthwo akĩongwo akĩ ũkabatithĩtie atĩa, akĩũrio kaĩ tũtarĩ twaku, akiuga nĩ gakwa. So ũrĩa wandĩkaga rĩ atũmanire kana karĩa oĩ ka mũthuri ũyũ Karĩa gatarĩ agĩtũmana karĩhĩre. goke nĩgetha mandĩkithie marĩtwa mao. Kana gake warora rĩ ũkona nĩ kahana mũthuri ũcio, yes, no akiuga aca, niĩ ndiũĩ, ũyũ ti baba. Okay. Wa mbere akwĩra atĩa? Ũyũ nĩ mũthuri, nĩwe ũciarĩte ciana na araikara nacio nyũmba na ndoĩ mwana wake abatithĩtie atĩa. Na ndĩraria ũhoro wa mũthuri wa kanitha gatagatĩ, ndoĩ mwana wake abatithĩtie atĩa. Gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, nĩ hacomoka kangĩ kamũhana. Rĩu andũ arĩa marĩ hau magĩtigwo makĩũrania. Mũthuri ũyũ mũtimia wake ndangĩthiĩ thoko. Mũthuri ũyũ ndonekaga mũciĩ tondũ e very busy akĩhang'a, no nĩwe ũrĩũka na gĩa kũrĩa. It is very good. No nĩ ndagĩka ĩrĩkũ ũkarera Kamau ũyũ atuĩke mũthuri tawe, nĩgetha akamenya maũndũ ma ũthuri mathiaga atĩa? Athuri a Gĩkũyũ, ũkĩrai. Ta rĩu twĩna programu ya ciana ya mentorship, na I am suspicious ona andũ arĩa marĩnjĩstĩte, twana twa tũhĩ tũrĩa tũrĩnjĩstĩtwo nĩtuo nĩ tũnini, na thĩna ũrauma ha? O harĩa mũthuri-inĩ, ndũrauma harĩ mũtimia. Mũtimia ũcio wandĩka ũhoro wa kũigua e very afraid kũrera mwana rĩ, ũcio no nginya agĩkorwo nĩ mũtimia. Nĩ mũtumia tũciko wa Language nĩ ya mũtimia, na nĩ ngũkwĩra language ya mũtimia, tondũ ta rĩu maroiga atĩrĩrĩ, nĩ marandirendi mwana wake wa kahĩĩ gũkinya mĩaka 15, tondũ mati ũrĩa mageka na mwana akinya kũrua. Akinya kũrua. Tiani ici tondũ nĩ tũratwara kanitha-inĩ, nĩ tũratwara gĩikaro kĩrĩa kĩngĩ, makagimara. Ngwĩka atĩa after that? Wambe ũmenye niĩ ũrĩa ndarerirwo ta mũirĩtu, niĩ ndirĩ handũ ndarerirwo ũrĩa ngũ interact na inyuĩ, no nĩ ndĩ na mwana wa kahĩĩ na aretwo Kamau wa Mũthoni kana nĩ Kamau wa Mwangi, no Mwangi ũyũ macemanagia na mwana nyũmba ta rori na, kara, na, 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 na ngari ĩrĩa ĩngĩ barabara, meranaga hũĩ hai. Na ndĩraria kiugo ndĩrerirwo nĩ mwana atĩ macemania na ithe moranagia, "Sasa poa, uko niko." Icio nĩ ngeithi cia mũthuri na mwana wake. Ũrĩa ũngĩ ndoĩ, ndamenyaga ithe rĩrĩa akenete na atakenete, mamuonaga o hau. So they know nothing about you, they know nothing about gũtuĩka athuri. Koguo rĩ, athuri a Gĩkũyũ, ũkĩrai, ũkĩrai, ũkĩrai. Ruo rũrũ rũrario haha SMS-inĩ rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrarũigua ta atarani, na tani ndĩraigua ko mũthenya ũngĩ ndĩrerĩte mũndũ, I thank God Kenya ti kũrĩa gũthiagwo na mĩcinga ĩ ta US. No ndĩrorio nĩkĩ, ndĩramwĩra ingĩacaria pistol na thaithe CS wa Interior anjĩtĩkĩrie tu thiĩ ngĩrathaga arũme magũrũ nĩgetha maikare thĩ makindĩrie. Na wenda tuenje. You know what I meant is, ruo rũrĩa rwĩkuo nĩ rũkĩru, no ngacokera ngoria atĩrĩrĩ, ruo rũu rwaumire ha? Nĩkĩ kĩratũma tũigue ruo? Niĩ ngĩcoka na thutha, na ndĩraria ũhoro wa mweri wa kana, ngĩcoka raini, na nĩho ndanyitire rutire kiugo gĩkĩ mũthuri ũrĩa agwetire, transgenerational trauma. Mũthuri ũyũ atũrĩte na ruo rumĩte nakũ? Kũrĩ maithe make. Ndĩrakinya handũ ndĩrethamba moko, ndĩrera nĩ ndahera. Rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ gũcaria thuri, nyambĩrĩrie kũmarĩria, tondũ rĩrĩ mena pain na matirahota kũmiuga. Tondũ nĩ njũĩ tũkĩeha tũgũikara tũgĩgacoka harĩ we rĩ, Njenga, tũgũkũria o ta ndagĩka ĩmwe. Thĩna ũngĩ, Njenga, ũratuĩka ũronwo nĩ ciana cia ihĩĩ rĩ, nĩ kaũndũ kau mũthuri ũrĩa wĩtagwo Peter agwetire, dysfunctional family. Wakora nake mũtumia wĩtagwo Wangarĩ kana Mĩrĩ nĩ mahĩtania toguo mahĩtanirie, kana nĩ agĩa mwana akahika, gwatuĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩherithagio ta mũtumia ahika na mwana wa kĩhĩĩ, unlike ahikĩte na mwana wa kairĩtu. Well, harĩ atumia, tondũ ndigatuĩke no arũme tũrahũra rĩ, harĩ mũtumia wĩ hau ũrenda kũ make decision ya kũhika na arĩ na mwana wa kĩhĩĩ rĩ, nĩ abatiĩ gwĩciria mũno ona ũhoro wa mwana ũyũ wa kĩhĩĩ kana no wendo kũmũtongoria. Wa mbere twĩragwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wachucire kũrĩa kwenda gũciarwo na gũciarwo atĩa. Korwo nĩ kũgĩaga na choices, mũndũ wothe angĩenda gũciarwo thĩinĩ wa mũciĩ wĩna mũthuri na mũtimia na andũ manyitanĩire, na ona dysfunctionality ĩkĩonekaga thĩinĩ wa mũciĩ, nyingĩ nĩ tũracangĩra ta atumia, tondũ twĩna ũkanyugĩ mũingĩ mũno. Ũratũma ũratũma ona inyuĩ tũmũthoge na nĩ ngũmwĩra harĩa ũroima. Today mwana wa ciana igĩkũra ironio material things. Ciana citũ cia irĩtu ituĩkĩte materialistic. Njenga athiaga na ngari ĩrĩkũ? Na nĩ ni ndĩroria mwana wakwa wa mũirĩtu, ndamona na mwanake, mwanake ũcio anjĩra etagwo Njenga, ndamũria athiaga na ngari mũthemba ũrĩkũ. Ũrohĩtia uge Peugeot, ĩyo ti ngari, ndũngĩhota kũhũthĩra hakiri. Nĩ ni ndĩrathomithia mwana kĩrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrora, tondũ ithuothe tũtuĩkĩte materialistic. Hau nĩ hararehe thĩna ũrĩa mũnene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ niĩ ta Elizabeth ndeciria kũhika nĩ ngũkinya handũ, tondũ ndĩna mwana, nĩ ndagĩire mwana nja ya kĩhiko, kana nĩ kũrĩ kũndũ ndahikĩte ngiuma na ciana na ikire ngiuma na ciana, kaingĩ ona nĩ ithuĩ tũthiaga nacio ciothe. Ngĩthiĩ kũhika rĩ, ngaga gũ consider mwana ũyũ wendi wake. Mwana ũcio nĩ njagĩrĩire nĩ kũmũikaria thĩ, kũmũria ciũria na wendi wake na kũmũharĩrĩria. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, mwana ũyũ nĩ wamuoya, nĩ wamũtwara mũciĩ ũyũ ũngĩ. Rĩngĩ ona ndigũkwĩrĩte ndĩna mwana, nĩ kuona ũrona kana ũkaiguaga. No korwo nĩ tũma prepare rĩ, we ũkorwo wĩ ready atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra mwana wakwa rĩ, na bamĩrĩ yaku nĩ yetĩkĩra nĩ kuona mwana rĩ, nani mwana wakwa arĩ ready rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gũgũkorwo na thayũ. No the problem here is mwana wa kahĩĩ atuĩkaga nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Koguo rĩ, arariĩrwo ta nĩ ta mũici kana ta mũndũ woka kũgera ngero, ndakagae indo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ndarendwo kĩndũ angĩgaya. No wa mũirĩtu nĩ ararorwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wahike na angĩkĩhika githĩ indo itigũgĩũka. Koguo mwana ũyũ wa kũhikwo nake wa kamwana akamistreatwo, na mũndũ ũrĩa ũramba kũmũ-mistreat number one nĩ nyina. Mũmũciari. Nyina mũmũciari nĩwe ũraruta wĩra ũcio. Koguo rĩ, ithuothe nĩ tumĩte rũĩ. Arenda gũkenia gĩcambo. Arenda gũkenia njamba ĩrĩa ndagatuĩke nĩ aingatwo. For what? Mũkĩonana rĩ, kaĩ mũtaranairie hamwe mũrĩkanĩre? Abatie gũtiga mwana wa kĩhĩ kũrĩ gukawe kana abatie gwĩka atĩa? Mwana Kana wagĩtigĩra guka eke atĩa nake? Ndiraririkana thimũ ĩrĩa yugaga ũhoro wa ng'ombe na kamũkwa. Tiumanagwo. Warega ng'ombe, wenda ng'ombe ona kamũkwa. Ona Ona kamũkwa. Kamũkwa rĩ. Kwisha nĩkĩ gĩgũtũma niĩ nĩ niĩ ũrona na ndĩna na mbĩgĩge ĩngĩ haha ndũramĩenda? Nĩ niĩ njagĩrĩire nĩ gũtua decision. Angĩkorwo ndũramĩenda rĩ, na niĩ ndiagĩrĩire nĩ gũka. So atimia onao nĩ magĩrĩire nĩ Generation ĩno, ndagĩtarĩ. Atĩ? Ndagĩtarĩ, generation ĩrĩa ĩkuo thaa ici. Ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, generation ĩno ĩrĩ kuo Yuge ũguo oiga. Nĩ ya kũraga. Maroraga nĩgetha tũhikanie na tũkabanga nawe, reke tũkorage tũhikanie na ũkandeithĩrĩria niĩ ngakama, we ũgakama up na plan na niĩ nga execute. Implementation. Implementation nĩ niĩ agokwo agĩthiĩ na nĩkĩo ũrona ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ciana citũ cia tũhĩĩ kaingĩ nĩ irakorwo ihinyĩrĩrĩkĩire mũno. Mũtimia mũgĩkũyũ, njoke handũ hangĩ tondũ nĩ nderwo nĩ ndĩrenda kweherio thĩinĩ wa mĩario na ihenya. Tũkweherio, nĩ tondũ Nĩgetha tũthiĩ nĩtũgũthikĩrĩria. Harĩa mũtimia mũgĩkũyũ nĩ akinyĩte kũgaya ciana, na ndiũĩ kana inyuĩ nĩ muonete ũguo. Kamau atuĩtwo baba guo, tondũ tũtikĩrĩ mũthuri na mũtimia. Kamau nĩ thoguo. Ũyũ nĩ baba. Mwangi nĩ baba. So favorism ĩgathiĩ harĩ Mwangi, Kamau akahana ta atarĩ handũ arokĩra. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ni mũtimia, nĩ ndinĩte ciana mahinda marĩa maingĩ. Koguo mwana ũyũ nake rĩ, arakũra ena trauma ya discrimination, na atimia nĩo mareka ũguo. No we mathaa marĩa ũroka mũciĩ ta mũthuri rĩ, ndũramenya nĩguo kũrathiĩ, tondũ ona ithaa rĩaku rĩa kwaria na mwana ũyũ no menye thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ, ndũngĩmenya, tondũ waka gũkwĩra marĩ o sawa. Makorwo nĩ marenda mbeca rĩ, kana kĩndũ rĩ, maragera through me makinye harĩ we. Nĩ mũramenya kĩrĩa nakĩo tũramwĩka, tũrathiĩ tũkauga atĩ na tiga nĩ Kamau Mwangi, kaĩ ndũngĩathoma ĩ, thoguo akwendaga kũrĩhĩra o Kamau, agakuonia we ũrabĩba cia ũrĩa ũtuĩtwo kwanyu na ni ũrĩa nduĩtwo Rĩu gwitũ. Kwĩna ciana cia ithe. Na cia nyina. Very, very and very obvious. Na ĩroneka wega mũno atĩ andũ aya ona ũkĩmeta ta family, ũramaikaria thĩ ũkamera, "Ndĩrenda ũtuonie family ĩno rĩ, ũmĩonaga ĩhana atĩa?" Kana karĩa kendetwo nĩ nyina gacoragwo kana kaigagwo hakuhĩ na nyina, ithe akaigwo harĩa mũrango-inĩ, tondũ mũrenda ithe akorwo arĩ nja, exit, athiĩ aumĩrĩtie. Athiĩ athiĩte. Ĩĩ, na nako karĩa rĩ karĩ handũ gakona-inĩ kehetete, tondũ gatiramenya where he is. Nĩwe twĩraga a lot of things thĩinĩ wa psychology. Koguo rĩ, twathuri mararehera ciana problem, ona ithuĩ atimia nĩ tũroerera na ona anga nĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩhĩte makĩria. Na mũthuri no arĩkĩrĩrwo atĩ gathimiti? Thimiti nĩ ndĩraigua nĩ mũrĩte thimiti, ona thimiti nĩ njega, nĩ ũkũigua ĩretwo stiro uru, tũrareka ĩyambĩre ĩke atĩa? Yambe ĩrote. Yambe ĩrote kamumuthũra. Tũgekĩrĩrwo gathubu kau. Mũgekĩrĩrwo rĩu we ũrarĩo stew, ũrathiĩ ũgũthiĩ ũkahora, no kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtĩ ũrĩa ũrĩ itunda ũrekwo ũguo. Thĩ rĩu ti ihiga, mũtĩ ũrĩa ũtarĩ nĩ ũraikĩrio, tondũ rĩrĩ o harĩa njugire nĩ tũtuĩkire materialistic. Material kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo ndĩrenda, ndũkahĩtanie ũthiĩ ũngĩrĩre nyambura tũke tũhinge ĩrĩ. That is the fear and it is unfounded. Neno nĩyo ĩrareherera ciana thĩna, na mwana wa mũirĩtu onio nĩ nyina ũguo nĩguo gũikaragwo rĩ, ithe toguo arĩka kũrĩa arĩthiĩ. Mwana wa kahĩĩ nake rĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ rĩ, ithe toguo. Koguo right in our homes modeling ĩrĩ kuo, na nĩkĩo ũrona maratani to other things ya kũgirĩrĩria ũhoro wa mental health. Ngwĩre we Mwaura. Ĩĩ. Nĩ tũrĩũka ũtwĩre mũkĩaranĩria, na nĩ ndakena mũno nĩ kũigua atĩ athuri arĩa ũragweta nĩ athuri tũĩ mũno, koguo nĩ tũramenya makinya ona marĩa ũragĩkinya gwa kahinda gaka, nĩ tũramenya makinya marĩa ũrakinya. No mbũguo tũgũtigĩrĩire harĩa ha rĩu nĩ ũgĩthire, nĩ ũtwarire mũirĩtu, mũirĩtu akwĩrire mwathi kwao, mwerũ inyuĩ ithuĩ tũtia ũkabi ndũhikanagia na Gĩkũyũ, na nĩ hingo ona family yaku ĩramenyera haha atĩ nĩ wacerete kwa family ya ũkabi. Gũkabi. Ũkĩregwo. Ĩĩ. Kumanagia na haha kũrĩ thiatia nyingĩ, tondũ rĩu nĩ ũrutire mũkawa, no wanjirie gũkũra rĩu haha, ndĩreciria wĩna mĩaka hihi kĩndũ 16 17 hau. 17. 17. Ĩĩ. Kumanagia na haha nyingĩ mũtũrĩre ũgakorwo kũhanĩire atĩa? Okay, mbona Na, Njenga. na thoguo arĩ o muoyo rĩu hingo ĩyo? Ĩĩ, arĩ o muoyo. Njamba ĩkuagwo na matanya, Njenga. Ndakwĩra mũtũrĩre ndaũtuire ndĩ wika, ona ndĩ na baba na maitũ. Nĩ ndacokire kuma rĩu hĩndĩ ĩyo 2000 na gũkũ mwena wa Banana, rĩu ngiuma Kiserian ngĩgĩũka mwena wa Banana, ĩ ndĩgĩkuhĩrĩrie mũciĩ. Nĩ ndagĩire na ũikaro ũngĩ wakwa mwenyewe wa kũmenya atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mbere nĩ wathire ũgĩthira, tondũ ndendaga, ndahoete Ngai, tondũ nĩ ndaga gũthoma rĩ, ndahoya Ngai ũhe wĩra. Ngai wahe wĩra rĩ, ndahoya ũhe mũciĩ. Mũciĩ wakwa rĩ, nĩ ndacũthĩrĩirie ngona athuri aingĩ maraterera kuma mĩaka 40, mĩaka 40. Nderire Ngai atĩrĩrĩ, ngĩhingia mĩaka 35, Ngai ndagũkorwo horwo ngorwo hingĩte family, ndikwenda kũigua ng'ee nyũmba, ngorwo ndĩ ndũgamĩte, have mũtũrĩre ũrĩa Ngai angĩkorwo ahete, ngorwo ndĩrũgamĩtie na maũndũ ma ĩ, tondũ harĩa nĩ ndaga gũthoma. Rĩu harĩa ndaga gũthoma rĩ, ndikĩhekire mwena wa mũtũrĩre ũyũ ũngĩ. Mau nĩmo mathabu marĩa ndekĩte, no ndiakuire ngoro. Ndoka mwena wa Banana rĩ, nĩ ndacemanirie na njamba ĩmwe, ndereba wa rori cia karũri karũri, wetagwo Ng'ang'a, na nĩ mũnene mũno kũrĩa kwa Wairire, aitaga mahiga Banana. Akĩnjĩra, "Njamba, ũtũraga kũ?" Ngĩmwĩra, "Niĩ ndĩrĩ o gũkũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no ndĩra survive ko tangĩũka nguonie wĩra." Ngĩmwĩra, "Wĩra ndĩ na bata naguo." Ngĩtuĩka ikanga ndiũkaroka mũthenya wa Jumatatũ, ngĩtuĩka ikanga rĩa rori. Nĩ ndĩkĩrĩ ndathukie mahiga. Njamba ĩtũraga mũkawa-inĩ. Njenga nĩ ndateithirio mũno mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a, ndereba ũcio. Akĩhe courage ya mũtũrĩre, akĩnjĩra njamba ũngĩenda wega mbũguo waikara we tondũ we wĩwe we ndũgetĩkĩre gũcharĩnjwo nĩ mũtũrĩre, challenge mũtũrĩre tondũ mũtũrĩre nĩwe ti mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩkĩmwĩra niĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩa wanyonia wanyonia harĩa ndĩthiaga gũtega thamaki ndona ndinakũhoya ciringi 10 tondũ Njenga kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie thĩinĩ wa matũra maitũ na anake aitũ nĩ ndĩmendete mũno na na anake wona magĩka ũguo ti kwenda kwao. Njenga njamba ĩngĩgoka gũkũhoya 10 ti kwenda gwake. Niĩ nĩhoyagwo nĩ njamba 10 ngamũria rĩ nĩ rĩkũigana mũtu kana nĩ rĩkũigana gĩkombe gĩa cai. No ingĩkuonia ũke ũrenge rũgiri gwakwa rĩ nĩ ngũkũhe 200 nĩguo nĩ ndagũteithia kana ndinagũteithia. Ngeĩkĩra kĩũria kĩu ũka tũthiĩ ũhate gwakwa kana ũcehe rũgiri ngũhe 2 2 nĩ makũrũgamĩrĩra ũmũthĩ na rũciũ no na nĩ ũgakorwo wonete ũndũ ũngĩ. Nĩ ndagĩthirie ũguo Ngai agĩkĩndeithia ngĩkĩũmĩrĩrio nĩ mũthuri ũcio na mwene kambuni ĩyo ya marori nĩ twaranagĩria nake mũno. Ngiuma ningĩ marori-inĩ ngĩandĩkwo ngingiri wĩra wa tegithi. Njenga hau nĩho mũtũrĩre wakwa wacenjeria, nĩho mũtũrĩre wacenjeria. Na nĩ ngenagĩrĩra mũthuri ũngĩ ndakorire ngorete athuri ĩ tondũ ndambĩrĩirio nĩ baba Ĩĩ, megũkũnyitĩrĩra. Mekũnyitĩrĩra. Nĩ ngenaga mũno nĩ athuri makĩnyitanĩrĩra o ta ũrĩa ũrona kwĩna ikundi cia atumia iranyitanĩrĩra. Ndakorire mũthuri wĩtagwo Pastor Muraya wa kũrĩa Banana. Akĩnjĩra Mbugua nĩ ngwenda tũrutithanie wĩra nawe uma marori wĩ njamba njĩthĩ ũkĩoya mahiga mau. Na ndarikana kiugo nderĩtwo nĩ ndereba ũrĩa atĩrĩrĩ, ta menya ũrĩa ũreka to kuoya mahi to kuoya mahiga. Nĩ ndakĩambĩrĩirie wĩra wa tegithi ngingiri no challenge yarĩ ho. Njenga niĩ ndiakĩririe kĩrathi gĩa kanana. Ndaima kĩrathi gĩa kanana ndokire mũtũrĩre wa gũ survive o ũguo o ta ũrĩa mũndũ aimaga gĩcagi ũgoka Nairobi ũkambia kũragia ũkũragia atĩrĩrĩ ngari ici nĩkĩ cingĩhire ũũ nĩ tondũ ndũrĩ waciona. Niĩ kĩũria kĩrĩa ndoririe Pastor Muraya atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ ngũhotana nao? Akĩnjĩra nĩ ũkũhota ũkĩrĩ mũndũrũme. Nĩ ndakora kĩ kũndũ kwaragio gĩthũngũ na niĩ ndirĩ ndaria gĩthũ Gĩkĩ rĩu nĩ kĩgeni. Gĩkĩ nĩ kĩgeni kũrĩ niĩ. Na no ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ ndĩrehe hinya na Ngai akanjĩra atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro nĩ tũthiĩ nĩ ngũnyitĩrĩi nĩ ngũnyitĩrĩire. Ndambĩrĩirie kiugo gĩtagwo yes or no tondũ nderirwo atĩrĩrĩ nĩ ũrathiĩ gũkua mũthũngũ thaa 8 harĩa UN. Ngĩmũria akuagwo atĩa, aragĩrio atĩa, ekagwo atĩa nĩgetha akene nĩ service yaku rĩ ũgwĩka atĩa. Ni ndagĩthire mũthũngũ akĩingĩra akĩnjĩra are you Peter? Ngĩamba gũgĩkira to ni ndiamenya nginya ayu nĩ kuga atĩa to harĩa ndakahingĩire roko harĩa gakabuku nĩ ũhoro ũcio nĩ ũguo. Ngĩkĩmwĩra yes akĩingĩra. Nĩ ndakĩmenyaga kũrĩa aragĩtwo aratwarwo. Kũmũkinyia rĩ akĩnjĩra thank you na niĩ ngĩmwĩra ye yes no ndinamenya thank you ingĩagĩcokia atĩa. Ndacokire ngĩgĩcoka harĩa he mũthuri ũrĩa tũkiuma nake. Ngĩkĩmwĩra mũthuri ũcio ĩ nĩ ndamũiga ĩ na ndanandĩha ĩ nĩ mũkwaranĩria. Akĩnjĩra mũthuri ũcio anjĩra atĩrĩrĩ rũciũ nowe ũkamũku. Ngĩkĩũria Ngai Wakĩndehe gũkũ. Wandehe gũkũ na nĩkuo ndĩrarega. Ngĩmwĩra ĩĩ thiĩ ũkamuoya rũcinĩ ĩ na ndĩmuoye thaa inya thaa 8 ĩ nĩgetha ndĩgĩkorwo ndakĩharĩirie na guoya ũrĩa ũkorwo wathi. O rĩmwe ngĩkiuga atĩrĩrĩ guoya rĩ ũtũragia mũciĩ na kĩ na thĩna. Ngĩihũria ngĩmwĩra nĩ ngathi rũcinĩ. Ngĩthi rũcinĩ gũkinya harĩa ndamũkuaga rĩ ngĩmwĩra I had arrived kiugo ndiũĩ kũrĩa kĩoimire. I had arrived 1 minute ngĩona mũndũ agĩũka ngĩkĩhingũra mũrango tondũ ndakĩonetio nĩgetha agĩkene nĩ service yao yakwa. Ngĩgĩthiĩ ngĩmũiga obici, pick me at this time. Njenga, he kĩndũ kĩmwe nyendete mũno, to keep time. People, they are not taking time to do their things, but they are rushing kũrĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũngĩhe appointment yaku, let me there before, no ti Njenga ũhũragĩre thimũ. Aca, nĩ nyendete kĩndũ gĩtagwo time. Rĩu nĩ ndarutire wĩra ũcio wa tegithi na ngĩgĩkena mũno, nĩ tondũ nĩ ndathomire kĩndũ itathire thukuru. Ndathomire gĩthũngũ. Waingĩra thukuru ĩngĩ nyingĩ. Ndaingĩra thukuru ĩngĩ. Koguo o ikinya nĩ thukuru, o ikinya nĩ thukuru. Rĩu kũrĩkia hau rĩ, ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, "Ngai, nĩ wathomithia, mũico wakwa nĩ ũrĩkũ?" Ndathi mũciĩ ngacĩa na famĩlĩ, ngamĩra no mega kwĩna ũritũ, ni no nyende mũthomage na nĩ ngwĩrutĩra ndĩ ta baba wanyu mũthome. Kũhingo nĩ ũhikanirie? Nĩ hikanĩtie na tũkagĩa ciana. Tũkanjia gũkũra, ngeraga mũtumia oro mũthenya, gĩthomo nĩ kĩndũ gĩ bata, na no nyende ciana ici harĩa ni ndakinyire cithi maita ona mana, cigĩe na ma PhD na ma diploma na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ tondũ nyonete mũtũrĩre rĩu ũyũ twĩ naguo ũtarĩ na gĩthomo, Njenga, no where you are going. Na njĩraga mũtumia wakwa ndagĩka ĩno rĩu harĩa tũkinyanĩtie, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete mũtumia wakwa, nĩ tondũ mũtumia wakwa njĩra ĩrĩa anyonereirie, kwĩragwo ndũgagĩtinde ũgĩtangatha mũno maũndũ marĩa ũgĩkaga, no niĩ hakwa mũtumia nĩ andiragĩrĩra mũno thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa na thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, tondũ ciũria iria ciũragio nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kwa mũthuri Mbũgua nokuo gũceragwo, nĩkĩ kwa mũthuri Mbũgua gũtiagaga ageni? Nĩ tondũ nĩ kiugo gĩkĩ kĩmwe tu ndaririkanirio na harĩa baba na maitũ nĩ nguona matiikaranagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makagĩa na kiugo megũcokanĩria. Niĩ na niĩ mũtumia wakwa na niĩ twake piramĩndi ĩmwe ya ũtũũro, ĩrĩa atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ, nĩ cirugaga baba na maitũ matwĩkagĩra, baba na maitũ matuonagia ũrĩa atĩrĩrĩ, mwana ũcio ndakagĩa na challenge thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ nĩ onetio nĩ ithe ũrĩa niĩ itonetio. Rĩu nani nyonie nyonie arĩa angĩ maroka na ngagĩkenera ũndũ ũcio, tondũ Njenga, ndagĩka ĩno gwakwa gũkorwo kũhana studio ĩno, ndũngĩmenya mwana wa kahĩ wa kairĩtu. Brother yakwa, to no niĩ ndĩ brother, nĩ ni mũkũrũ. Brother cia mũtumia, sister cia mũtumia, ndũngĩmamenya tondũ makorwo me equally. Othe ũka Othe. Waririkana harĩa othe ũkamarehe. Ndaririkana harĩa rĩ, ngamacokia haha na nĩ ndĩmendete mũno. Ke ngũtinio hanini, thoguo nake nĩ mũrĩaria eho? Baba ndarĩ rĩu, ndagĩka ĩno ndarĩ ho. Nĩ akomire mwaka ũmwe na nuthu rĩu ũgũthira. Na Nĩ mũrĩ reconcile? Nĩ ũrĩ ũka ũmwĩre na hana niĩ nĩ ndatubire nĩ ũndũ wona nĩ harĩ handũ mũrĩ ũka mũikaranie mwarie? Nĩ tũgũka twarie, Njenga. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ngĩcabaiba na kũrĩa nja rĩ, ndirĩ mũciĩ rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa kanyũmba katharirio rĩ, ndathire ikomborero-inĩ, ndakombora mĩaka 13 na ĩtatũ. Nĩho hokire nĩ tũkwaranĩria na baba. So 13 years mũtirĩ Niĩ ona ndirĩ mũciĩ, niĩ ndirĩ mũciĩ. Ndĩ gũkombora, no ndingĩtua ũru kana kiugo kĩũru ingiuruma baba, tondũ ndiũĩ marakara ma maitũ kana marakara, ndiamenyaga marakara ma mũndũrũme makinyaga ha. Ona ndingĩmenya ũngĩrakara limit yaku. Kũrĩ wĩkaga gĩko na nĩ kũrĩ ũigananagia. Njenga, nĩ tuokire kwaranĩria na baba, akĩnjĩra, "Mbũgua, mũtũrĩre waku nĩ waku na wakwa nĩ wa Na wakwa. Na nĩ ngwenda mũtũrĩre waku ndũkanahane wakwa, ũkorwo wĩ mwega gũkĩra wa." Na nĩcio ciugo iria nginya cia mũico angĩgoka gũkoma twaranĩirie, ũgĩe na mũciĩ mwega na ũtũũro mwega gũkĩra waũ, na maũndũ marĩa ndagereire ndũkanagerere, nĩgetha nani ndikanagererie ciana ciao. Ciakwa. Na nĩkĩo Njenga ndĩrutanagĩria ndĩna ciana ciakwa, ciana cia mũtumia, ciana cia itũra, ngamonia njĩra ĩrĩa atĩrĩrĩ, tigagai kuona haha, tigai gwĩka ũũ, ĩkai ũũ. Tondũ gũtirĩrĩra mwana nĩ njĩra ya mwanya mũno, kũmũheaga ciugo cia kũmũmĩrĩria, makĩria mwana wa kahĩĩ. Ta rĩu ũngĩũka, ta rĩu mũciĩ anake arĩa ndigire, nĩ ndigire brothers cia mũtumia. Kwĩna ũmwe Ngai nĩ mwega na nĩ ndĩmwendete na ndĩrakenera mũtumia. Kiugo mũtumia nĩ kiugo gĩa bata mũno. Mũtumia ũcio aratũteithire na njĩra ya mwanya mũno. Thikũ 3 thiru Njenga, Ngai agĩka kĩũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu mũkamaka, kana andũ anyu makamaka. Tũthiĩte mũcemanio kwa my son cukuru, kiugo kĩrĩa kĩrahunjio nĩ mũtumia nĩ ni kĩrarorereria niĩ mũtũrĩre wakwa na andũ aitũ. Thikũ 3 thiru, mũtumia ũcio nĩ twatũnganire twarĩkia rĩu meeting cukuru, akĩnjia no nyende kwaria nawe. No kansora mũtumia mwega mũno, na nĩ anjĩrire atĩrĩ, no nyende tuonane nawe twaranĩrie na ũnjĩre aya nĩa, tondũ ona inyuothe nĩ mũiganaine. Yeah? Ũyũ nĩ mũrĩ wa maitũ ũrĩa mũnini, ĩ tondũ nĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Ũyũ nake nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini, ũyũ nake nĩwe mũtumia wakwa. Manjũririe atĩrĩrĩ, mũhotete gũikara atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria, mũhotete gũikara atĩa? Mũtumia waku we wĩtĩkĩrĩte atĩa ciana cia mũtumia cikare gwaku? Ndamwĩrire kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ godfather. Ciana ici nĩ ciarerwo itirĩ na maitũ kuma harĩa maitũ amatigĩire, to maitũ nĩ akĩhurũkire. Marerwo nĩ mũtumia tondũ ciagĩthomera kũrĩa children's home. Rĩu marĩkia thukuru rĩ, mekũnyitwo nĩa? Njenga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ, tondũ nĩ mũgĩthiangaga na hau, ũgakĩũria atĩrĩrĩ, gũkũ ingiuga mbu ingĩtĩkwo nũ? Mũthenya ũmwe nĩ twĩrire magũrũ na mũtumia wakwa tũgĩthiĩ kũu ciana icio igĩthomagĩra, na ngĩrora nginya ciana ingĩ kũu, ngĩigua ndĩna marũrũ maingĩ mũno Njenga. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ aciari itarĩ kana nĩkĩ? Ndarora ciana ici cia mũtumia rĩ, nĩ athaka mũno, mena riri mwega mũno, ona othe acio me kũu mena riri mwega mũno, no he kĩndũ mwana ũcio atarĩ, beginning ya mũciari. Ndarĩ na ithe. Ndarĩ na ithe, tondũ hatarĩ na ithe ona mũtumia angĩikara hau ndangĩgĩa mwana atarĩ na ithe. Ndekĩrire kĩratũ ngĩcoka mũciĩ, ngĩra mũtumia, oka, ciana ici nĩ ciakwa, ti citũ, haha ti haitũ, ciana ici nĩ cia nĩ ciakwa na nĩ niĩ ithe na we nĩwe nyina. Mwana ũyũ etwo mũcemanio cukuru ndĩho, tiwe ũthiĩ, nĩ niĩ thiĩ twĩ nawe, tondũ nĩ ciana ci Njega. No ngũthekie mũno, mũcemanio ũcio twarĩ kũu cukuru mwena wa Kĩamba was two couples arĩa mathiĩte mũcemanio. Ũndũ ũrĩa ũmakanagia atĩrĩrĩ, Njenga, ndiũĩ kana nĩguo mwĩna Ndĩritũ mũthuri agĩrĩirwo gwĩka. Niĩ hakwa njũĩ mũthuri agĩrĩirwo kũrũgama in a stand ĩrĩa yagĩrĩire. Mwana waku wa kahĩĩ angĩkwĩra atĩrĩrĩ, baba, na twĩna mũcemanio rũciũ, na ũtuĩrie matũra maingĩ ona maitũ haha nĩ egũtwĩra ũrĩa kwĩragwo, wethiĩ ũgathiĩ mũcemanio, ndĩna maũndũ maingĩ, nĩ mũtumia ũraikĩria. Nyũkwa nĩ agoka. Nyũkwa nĩ agoka. Wamba gwĩka atĩa? Niĩ njĩraga mũndũrũme, werwo kwĩna mũcemanio, werwo kwĩna kĩndũ hau itũra rĩaku, wethiĩ ũrũgame wĩ mũndũrũme. School fees, rĩha thukuru, ĩ tũtikĩrĩhaga na bengi rĩu. Nengera mwana waku karĩthiti, we wĩ mũndũrũme. Nĩ ithe wa thũkũma arĩha, nyita rĩthiti ĩno twarĩre mwari. No ndũ hatirĩ handũ hagoka atĩ maitũ ekire, na nĩho ũrona mũndũrũme aratunyĩrwo hinya. We wathũkũma njenga, waruta mahũthĩro maku mothe, ciothe ũnengeraga nyina wa ciana ciaku, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, hena wĩra ũtigĩirwo wĩ waku na ndũraũruta. Ndũkonekana mũcemanio wa cukuru ciana ciaku, ndũkonekana itũra rĩaku rĩngĩtwo ithe wa ng'ania ekũ, ndũkonekana. Cũthĩrĩria wone njenga, na ndaigua njoketie ngatho mũno na nĩ ndĩmwĩroragĩra kĩmũrĩ mũno. Asante. Na thuri a kĩama haha, na ngakenerera rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũrĩa rũkĩrĩte. Athuri a kĩama, Ngai aromarathima, tondũ nĩ mũtũkĩrĩtie na njĩra ya mwanya. Njengani nĩ njũkĩrĩte rĩu na ndutĩte ndwara nĩ tondũ nĩ ndĩmenyete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ngamenya ni ndĩ mũthuri, ndĩ mũthuri na njĩra ĩrĩkũ, ndige kũgayũkania ciana ici nĩ niĩ ithe, atĩ ona ngĩthi kĩama-inĩ kĩrĩa rĩ, ni ndĩ na ciana nyingĩ, ndirĩ wa mwana ũyũ, no ndĩ wa mũtumia ũrĩkũ ũmwe. Ngĩthi kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa thuri rĩ, ndĩrathi ndĩtanĩtie atĩa? Tondũ nĩ hau nĩho ndĩ. Njenga niĩ ndĩna kĩndũ mĩeri ĩkũhinga 5 rĩu, tondũ baba ndanyonitie kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, rĩu nĩ ndĩremathĩra ĩ, tondũ kĩrĩra kĩheanagwo nĩ mũthuri. Nĩwe rĩu ũreyenjera kĩrĩra. Rĩu nĩ ndĩreyenjera rĩu, no ningĩ harĩa ndoka kĩrĩra nĩ ndanjia kwĩyenjera, nĩgetha naniĩ rĩ nyonie mũrũ wakwa na nyonie a mũrũ wa maitũ arĩa angĩ methu ndagĩka ĩno. Njenga, a mũrũ wa maitũ othe acio a mũrũ wa nyina na mũtumia, ndĩmeraga nĩ twĩkei haha harathirio ũũ, na nĩ tũthiĩ harĩ athuri na nĩ tũigue ũrĩa mare Marenda. Rũgama hanini, atĩ nĩ auga ndegũikara hema-inĩ iria auma ho, oya jukumu ya gũtuĩka rĩu nĩwe ithe nginya wa ciana cia mũtumia wake. Ndiũĩ haha rĩu rĩrĩa ũkwarĩria athuri na rĩrĩa mũgũikara mwaranĩrie na athuri na ciana ciao cia ihĩĩ, ũkĩmatara ũramatara atĩa? Na no ũtwĩre atĩrĩrĩ o hanini, we nawe na thoguo rĩ, relationship mũgũkinyia ha nginya harĩa rĩu mũrĩrana ũũ nĩguo maũndũ mahana? Niĩ hakwa nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno, tondũ my dad, baba, nĩ arĩ ho physically. Physically nĩ kuga eho thukuru, possibly nĩ egwĩtwo oke, but ndarĩ wa mĩario mĩingĩ. Ndekwaria mũno. Ndarĩ wa mĩario mĩingĩ, tondũ onake he maũndũ maritũ mũno agerete, tondũ au tondũ mami agĩũka kĩhiko-inĩ gĩkĩ, aumĩte kĩhiko-inĩ kĩngĩ gĩathirĩte na kĩagamũtiga na nguraro itahana nguraro. Mami atwĩraga atĩ baba nĩ okĩraga ũtukũ aga sleepwalk rĩu ahika we. Agokĩra rĩu nĩ athire ũkiri-inĩ. So baba physically arĩ ho, niĩ ndirĩ ndaga gũ-providerwo kana kũrĩhĩrwo bithi kana kĩ. Koguo ndathikĩrĩria rĩ, ũrauga mauma na mũmu wanyu kĩhiko-inĩ kĩngĩ? Ĩhĩ, mami ndarĩ mũhiko. Oh, okay. Ĩĩ. Kana nĩwe wauma? Nĩ tuoka rĩu na mami. Guoka na mũmu wanyu? Ĩĩ. Na niĩ ndamũkĩrwo kũrĩa ndokire. Koguo we wahikwo nawe Ĩĩ. kuma kĩhiko-inĩ kĩngĩ? Kĩhiko, ĩhĩ, ndarĩ mũhiku mami. Oh, okay. Gũkũ mũroka kwarĩ na mũtumia ũngĩ? Ĩĩ, kwarĩ na kĩhiko kĩngĩ. Na kĩo nĩ gĩathira? Gĩathirĩte rĩu, mami oka kwamba rĩu kĩhiko gĩake. Ĩĩ. Koguo okay. Rĩu niĩ ndendaga gũkũ nĩ ndamũkĩrirwo na niĩ ndiũĩ gĩtaũ kana karo, ndiũĩ difference tũrĩ atatũ gwitũ. Niĩ ndiũĩ difference itũ, tondũ thukuru twatwarirwo hamwe nĩ mũndũ agĩe marks iria ũkuona igũtwarĩre thukuru, angĩkorwo nĩ irio tũkaheo. Niĩ hakwa awa ndionire ena ndarĩ mwaria mũno, tondũ nĩ arĩ na ũtingiaru wake na ndahotire kũmũ understand nĩ maũndũ marĩa agereire, tondũ kwarĩ na traumas nyingĩ mũno. Kinya family yao yarĩ dysfunctional, tondũ cũcũ na guka nĩ matiganĩte, guka agagĩtigwo ngaita, cũcũ agagĩũka na gũkũ akagũra mũgũnda na agagĩikara kũrĩa mwena wa kahũa nĩkuo nyumĩte. Ngĩo ũraigua ngiuga ndeto cia aramatithingira. Anyway, tũkĩaranĩria na so niĩ hakwa nĩ njokagĩria ngatho nĩ mũthuri ũcio ũthiĩte ũkiri-inĩ, tondũ nĩ anjĩtĩkĩrire na akĩhe ũithe. So tũngĩaranĩria na athuri na harĩa tũrĩ rĩ, nyambaga nga print history kũrĩa tumĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ tũragerera? Maũndũ marĩa tũragerera nĩ ma challenges maita merĩ. One nĩ environment ĩrĩa tũrĩ, mĩaka ĩrĩa tũrĩ ya 2021 rĩ, na ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, tiyo ĩho. Nĩ tũikare here and now, twite kamũcemanio thaa ici, twambe tũmenye mawatho marĩa twĩ namo. Njenga nĩ mawatho moru mũno he mwana wa kahĩĩ. Ta rĩu Sexual Offences Act, ndakorire tũhĩĩ makĩria ma 200 kana 300 kũrĩa kamĩtĩ tũigĩtwo tondũ kahĩĩ gaka kararĩ na kairĩtu ka rika rĩake mena mĩaka 16, no kaigĩtwo kũrĩa gekũigwo mĩaka 3 kamũira tũkĩte kũmenya atĩ kahĩĩ gaka na kairĩtu mararĩ mĩaka 1. Wa kerĩ, adoption law. Tũngĩkorwo tũtiraiguithania na mũtumia wakwa ũmũthĩ, ona athiĩ mĩaka 2 kana 3, ona mĩaka 7, ta mũthuri ũngĩ njũĩ wĩtagwo Kariũki, ndagĩtarĩ harĩa Naikuru, atigĩirwo kana gake kena mĩaka 3, akarera, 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 akarera. Rĩrĩa gakinya mĩaka 13, mũtumia agĩũka na igoti nĩ rĩamũheire kana kau. So mawatho marĩa meho Agĩra mwana. Agĩra mwana na Mwana amũtigĩte atigĩte wa mĩaka 3. Ĩĩ, after 10 good years nĩguo agĩra mwana na igoti nĩ rĩamũheire mwana ũcio. Na mwana etĩkĩra gũthiĩ. Rĩu nawamenya rĩu nĩ agĩkua na akue kĩa hinya. So mawatho marĩa meho no nginya tũmarore, no nginya kinya magoti metĩkĩre gũteithio kũrora welfare ya mwana na kũrora mwana ũyũ aikarĩte nao. Ah, kau nĩ kaũndũ kangĩ. Na structure nayo ya family, nĩ njokagĩria ngatho mũno na na counselor wĩ harĩa nĩ auga mũndũ ndaugaga kũrĩa gũciarwo. Single mother wĩ harĩa nja nĩ etĩkĩre kũ identify mũndũrũme, amũnengere kahana kau ga kahĩĩ. Akahothe. Akanengere, niĩ nĩ ndakũnengera kana gaka gakwa tondũ niĩ ndingĩtuĩka mũndũrũme na ndigatuĩka mũndũrũme. Nginyo icio ũrangaga rĩ, reke gagatuĩka onako kahĩĩ. That is a mentor. Mwethera mwana waku wa kahĩĩ a mentor, muthuri kana mundu ũgwĩtĩkĩra kana kau ũguo kahana na aka understand kaumĩte mũciĩ ũhana ũũ na kũrĩa kaumĩte, na agakinyithie nginyo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya nĩgetha gagatuĩka kahĩĩ kena ũigĩrĩrĩku, mwanake wĩna ũigĩrĩrĩku na mũthuri wĩna ũigĩrĩrĩku. A mentor. Wanatuĩka single mother, agree with yourself, wĩtĩkire kũnyita kana kau, ũkere kwĩ mũthuri ng'ania, no ngorwo ndigatuĩka, no ngorwo tondũ ndigatuĩka mũndũrũme, ndiũĩ gũtuĩka mũndũrũme nĩkĩ, no ndakũrora na ndarora mĩthiĩre yaku, nĩ ndĩrona kweri no he kĩndũ ingĩtĩra thĩinĩ waku. Geria gũtahĩra kana gaka ga kahĩĩ ĩia wakwa gagatuĩka kĩndũ. That is very very important, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ arakũra in this particular families akĩonaga mamu wao tu kinya makinya kuhana, ndoĩ kinya kuhwo, ndoĩ kinya kuha ta mũndũrũme, tondũ he ũndũrũme ũkaga kinya kuhana. Rĩu kinya ũgakora amwe nĩ tũratukanĩrwo magakĩringa mwena ũrĩa ũngĩ. Actually nĩ tũka discuss hĩndĩ ĩmwe. Tũgũcia rĩrĩ. Kaũndũ kau gagũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ we waciarirwo ũgĩkora nĩ wĩna atumia. Women know how to submit, moĩ kwĩnyihia. Ĩyo nĩ biological. Ona ũngĩrora mĩrũthi wa njamba ũngĩũka wa gĩkeno no kũhorera. Kwĩnyihia. Ũko wĩnyihagia. So it's something biological, tũtingĩtinda tukiuga tũkĩbicana. So structure ya family nĩ cenjetie, na yacenjia tũtirauga atĩrĩrĩ tunyarare mũndũ ũyũ tondũ ndacagũrire gũkorwo e wika. Aca, nĩ gũkora ekorire. Kaũndũ kangĩ kararehe thĩna nĩ expectations cia society na changing roles. Niĩ ndihithaga, njugaga atĩrĩrĩ, ndaikarire thĩ na mũirĩtu natharĩ secondary, twaikarire nake na university njikarĩte na mũirĩtu, twakorana nyũmba. Tiga kũnjĩra kwanyu kana ũnjĩre mũtumia kana ngwĩre mũthuri, reke tuĩte mũcemanio tũgimare, we ũgimare mwena waku na niĩ ng'imare mwena wakwa, tu decide ũrĩa tũgũikara mũciĩ ũyũ witũ, tondũ ũrathiĩ handũ ũkahutia maya nĩ ma mũthuri na it's out of convenience. Rĩrĩa ndĩrenda kuga ndĩ mũthuri gũkũ, it is out of my convenience. Nake rĩrĩa kuga mau nĩ ma thuri kana mau nĩ ma thuri, it's out of convenience. No tũtirenda kugimana tũranie atĩrĩrĩ, tondũ Wambũi na Mwaũra nĩ muokire na mũgĩthondeka mũciĩ ũyũ ĩ, kwĩna Wacira, kwĩna Njeri na kwĩna Ngũgĩri, tũrenda gũikara atĩa gũkũ gwitũ? Katiba ga gũkũ gwitũ kahana atĩa? Tũke tũriganĩrwo na nĩ athuri kana tũriganĩrwo nĩ tũtuĩke, we ũtuĩke niĩ nduĩke Mwaũra nawe ũtuĩke Wambũi, tũmenye ũrĩa tũgũikarania mũciĩ ũyũ witũ. Andũ no nginya magima magima athuri macenjie diaper. Your money, your money. Niĩ philosophy ĩno ya "your money is our money, my money is my money", niĩ philosophy ĩyo nĩ hĩtũke nĩ mahinda, tondũ mwana wa kairĩtu is equally empowered like I'm empowered. Ona gũkũ ũngĩrora kwĩna airĩtu, so tũtirenda gũ change roles. Ndĩrenda gũikara he mũthuri njũĩ we arathiĩ magũrũ wĩra. Nĩ inspector we arathiĩ magũrũ wĩra, no mũthuri, no mũtumia athiaga na Vanguard, tondũ akwĩrire niĩ gwakwa mũcara waku ndikenda kuwona gwakwa. Athomithia ciana, athomithia ciana, athomithia ciana, eka maũndũ, no mũtumia no nĩ akĩigua mbeca ciake citirabatarĩka kũu ĩ. Agũrĩte mburoti nyingĩ mũno na agaka na athiaga na Vanguard. Nĩ wanjĩrire mbeca ciakwa ndĩracienda gũkũ. Tigoke haha. So mũthuri ũcio mwenyewe rĩ, nĩ etharithire magũrũ o ũguo mũthuri ũcio ekuugĩte nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake. Niĩ ndĩrauga reke tũikarane thĩ na Wambũi wakwa. Ndituĩkaga mũthuri atĩ tondũ nĩ ndĩrathũkũma, aca. Nduĩkaga mũthuri nĩ mĩkĩre yakwa ya maũndũ na ũndũ ũrĩa Ngai ahete. Kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai gĩa gũtuĩka mũndũrũme. So kau nĩ kaũndũ absent fathers nĩ twarĩrĩria hana na Chari. Rĩrĩa ndĩ mũciĩ rĩ, tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ kuo, niĩ ndiceragĩrwo, nyendaga gũkinyania na ngũkũ, nyendaga gũkorwo ndĩ gwakwa tene nĩgetha ngarĩa na ciana ciakwa ngamenya ũrĩa marathiĩ, tondũ ndahotomera haha thĩ, harĩa igũrũ ndikahota kũmahĩta. Ndũrĩinũka ũkĩnungaga ta mũthuri? Aca, aca, onokorwo nĩ ngũ, ĩĩ, mĩaka ĩyo ndirĩ ndĩrakinyia. Ĩĩ, mĩaka ĩyo ndirĩ ndĩrakinyia. Twana twaku twĩ mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Mĩaka ĩyo ndirĩ ndĩrakinyia, no tũrĩ o gũkũ, tũrĩ o gũkũ nini-inĩ. Wenge wenge? Ĩĩ, tũrĩ o gũkũ gũthĩ. No ndarega kwambĩrĩria kũrora kana gaka gakwa kuma harĩa thĩ, ndikamahĩtĩra gũkũ igũrũ. If I don't form a relationship with them, angĩkorwo tũtikũhota kũiguithania harĩa thĩ, ona gũkũ igũrũ nĩ kĩroto ndĩ nakĩo. So no nginya njĩtĩkĩre irũngo rĩrĩa ndĩ rĩa mũthuri. Ndĩ ndegwa-inĩ, reke njikare ta ndegwa. Niĩ ndigũikara ta maturanguru, aca. Ndĩ ndegwa. Koguo no nginya menye atĩrĩrĩ, gwakwa gũgũikarwo atĩa, na nĩ ndĩrenda kuoneka gwakwa. Ngũgĩ wakwa nĩ ndĩrenda nyone, ithiũkaga tene. Macoka, matwaragia atĩa nyũmba? Gwaku ũngĩũka ũgũthũke ona no makũrore makũrigwo nĩkĩ, nĩkĩ kĩũru. Tondũ gwaku ũrakĩgũthũka nĩkĩ, mũndũ akĩrĩ na matũ ndũmwarĩrie. Na angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũramwĩra nĩ ũndũ mwĩna bata, egũgĩgũthikĩrĩria. So ũranegena nĩkĩ uga ũrĩa ũrenda kuga na uge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Ti kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũnini nawe wĩ mũndũ mũnene, rĩu hena difference. Mũndũ nĩ mũndũ. You know, so, Nĩ ũthongaga ngima? Niĩ ndirĩ thĩna. No ndũgĩcenjia ciana ndaiba. Ngũgĩ, wacira wakwa ndekũhĩa nĩ mathugumo ndĩ nake. Ndekũhĩa nĩ mathugumo ndĩ nake. Tũngĩgũcerera na njenga tũtigũgũthekerera. Inyuĩ thekai tondũ wa rĩrĩ. Inyuĩ mũgũikara mũtheke, no at the end of the day, me am functional. Ndikara mũtũrĩre wakwa atĩ mũthuri agĩrĩirwo, mami ndanjiarire na manyuo. Mami ndanjiarire na manyuo. Ndaheirwo hetwo hakiri ciakwa nĩ Ngai mwene Nyaga. Ndũkuona nĩ ta ũragerio nawe kũrĩha kĩrĩa ũtonire? Ndauga atĩrĩrĩ. Ũkore ũgĩka beyond. Kĩũria wanjũria Tondũ no atĩrĩrĩ. kĩũria. Kĩũria wanjũria atĩrĩrĩ, atĩ kana nĩ ngundi gũcenjia wacira wakwa ndaipa. Ndakwĩra ndangĩhĩa nĩ mathugumo angĩkorwo nyina ndarĩ ho. On that state I have said that. But niĩ mũtumia ũrĩa ndahikirie okay, nĩ oĩ raini yake na niĩ nĩ njũĩ raini yakwa ũrĩa tũgĩikaranagia. So, Koguo no wĩra nĩ mũgayane. Ĩĩ, no warora family rĩ, family tũtirĩ na, tũtirahota kũnacha mwana wa kahĩĩ. Tũtirahota kuga atĩrĩrĩ, nĩ watuĩka mũndũrũme. Can you consult? Tiga kuga gũkũ nĩ gwakwa, nĩguo nĩ gwaku. But are you consulting andũ arĩa othe? Because leadership nĩ kaũndũ ka mwanya ngũhetwo. No ndũngĩtũtongoria mwa, tũgwe irima nĩgetha tũgwĩtage mũtongoria. Aca, no nginya tũikare thĩ, maũndũ mau ũratwĩra tũikare thĩ twĩcirie, ndarora Wachira, ndarora Ngũgĩ, maikara thĩ magĩcira tondũ tũkĩrora mũciĩ nĩ tũroraga wĩ system cigana ũna. He yakwa, he yakwa na mũtumia wakwa, na he yao. Magĩikara thĩ makĩrora aciari ao, marona atĩa? Because we are communicating. So, mũthuri ũrĩa wĩho ndĩmwĩraga, ta wĩrore, ta wĩrore ũra communicate kĩ? Ta wĩrore kana gwaku we wĩkuo, wĩ present, na kahĩĩ gaka gekuo, kahana atĩa? Then, he njamba ci harĩa ciagũĩrĩire moko moru. Makĩhikia atumia. Atumia merirwo, what a man can do, a woman can do better. No maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na nĩ atumia mekwo nĩa. So the kind of empowerment mũtumia waku ahetwo kuma kũrĩa aumĩte, no nginya ũmĩrore wega. Tondũ wahota kwĩgĩrĩra gĩthĩi gĩa gũkũnina we wĩ ta mũndũrũme. No. Andũ marakiuga kĩũra rũga. We, niĩ njugaga we nĩwe ũgũikara thĩ tondũ mwanake ũtanahikania thiĩ kũrĩ athuri ũhoe kĩrĩra. Ũtanahikania he O irũngo irũngo rĩkĩrĩra rĩakĩo. So ĩthiĩ wĩtĩkĩre kwĩrwo gũthikĩrĩria, nĩ megũkwĩra. So ũgĩkorana na ũyũ ũrenda kũhikia wĩta wĩta ũrarĩ mwanake mwega mũno, mũndũ ũraikara within the limits or anything, no tondũ rĩu nĩ wahikania wagĩra bulldozer, ũgũtũra wĩ mũhũmu, ũgũtũra wĩ mũhũmu, ndũkaiganĩra tondũ nĩ ũrerwo tume gũkũ tũthiĩ kũndũ kũna. Ĩĩ, yani we nĩ waingĩrire, we nĩ bulldozer, nĩ we nĩ bulldozer wakoranire nayo, ti mũndũ wakoranire nake. So reke twĩtĩkĩre, reke twĩtĩkĩre arũme, angĩkorwo wĩ ruo-inĩ ndũgetĩkĩre gũkuĩra hau ruo-inĩ, aca, ĩtĩkĩra kwaria. Then kwĩ personal challenges andũ menacio, na rĩu no ũkorwo nĩ ndagereire trauma ndĩ mũnini, mami na baba nĩ matiganire ta mũthuri ũyũ, we nĩ mwega, ndarĩ na ruo, Ngai nĩ amũteithĩtie, no ũngĩmũrora maitho make, that thing is still there. You know the traumas that are there. Twĩtĩkĩre athuri, twĩtĩkĩre kwaranĩria. Then athuri twĩna self sabotage nene mũno, atĩ rĩu tondũ nĩ ndathũkũma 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 ngarealize wambui nĩ ndĩrenda kuongerera. Tũkĩamba kĩhiko gĩkĩ rĩ, twaranĩirie atĩa? Reke angĩkorwo nĩ ngenda kũgĩa mũtumia wa kerĩ ona wa gatatũ ona wa kana, njuge itanahikania. Tũrĩ o harĩa. Tũrĩ o harĩa kĩambĩrĩria, no ti rĩrĩa twaka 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 twaka, rĩrĩa twakinya haha rĩu nĩ watwara ngari njega, nĩ woneka wĩ mũndũ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda kũnyonia atĩrĩrĩ, tũcenjie kĩhiko gĩkĩ. You yourself sabotaging yourself, tondũ wa mbere tũgũthia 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 Mombatha twĩ Voi, rĩu wanjĩra ĩhĩ tũthiĩ Gĩthumo, rĩu nĩ tũgarũre, rĩu tũgarũre twambie kwambata. It is a lot of confusion, na nĩwe wamĩrehe wĩ wĩ ta mũthuri. Ĩtĩkĩra, angĩkorwo ndĩrenda ũũ, reke njikare ũũ, take responsibility. Angĩkorwo kwanyu nĩ ũrenda ũguo kana nĩ ũrenda that is what you want, ikaria family yaku thĩ, mere ũũ nĩguo ndĩrenda, no ti kwamba tũhithanie na kũu. Live truly, we korwo wĩ mũndũrũme, be free, be courage enough gũtuĩka mũndũrũme na kuga ũrĩa ũrenda. Metĩkĩre kana marega, na makĩrega rĩ, mũgĩikare thĩ mũkĩiguithania ũrĩa marega na ũrĩa mũndũ egũkĩenda, tondũ possibly ĩyo ti njera. Rĩu no nginya tũtirihe rĩu. Ehe. Ngiuga ngĩrĩkĩrĩria, he kamwana ndakorire harĩa kamĩtĩ njera. Nĩ nyendete njera mũno tondũ nĩkuo ndatũmirwo assignment yakwa ya mbere. Kahĩ kau ndakorana nako rĩ, kanjĩrire maciarĩtwo marĩ erĩ from two different, kuma baba erĩ different. Mamu wa wakua rĩ, baba ũyũ nĩ okire akĩgĩra mũrũ wa nyina na agĩthiĩ nake na akĩmũhe mũtũrĩre mwega mũno. Kahĩ gaka gagĩtigwo Mathare, ithe kũu ena mbeca no ndendaga gũkona. Rĩu nĩ gagĩkũrire, na mũndũ agĩkũrĩra kũu ĩ, no nginya agĩethe wara wa warie. So gwakĩingĩra ngengi-inĩ cia gũgĩtunyana na kũiya na kĩ. Kanjĩrire ũmũra, reke ngwĩre, niĩ mũndũrũme mũtumia ndakorana nake wathi gwethera ciana ciake rũcinĩ, ona ngũmwenda kũmũiya nĩ kũmumagaria ndĩmumagaragia, tondũ mami ndandiganĩirie na ko mami nĩ atũraga ndingĩrĩ ũrĩa ahana. Mũtumia wĩna indo ciake ndĩrona ena mindira njega, ena ibeti njega na thimũ, ũcio nĩ ngũmũtunya, ndĩmũtunye gĩbeti na thimũ, no ndirĩ ũndũ ngũmwĩka. No mũndũrũme angĩkorwo ndĩraiya na kahiũ, ngũgũtunya kĩrĩa ndĩragũtunya na ngũthece, na angĩkorwo ndĩraiya na bunduki, ngũ make sure nĩ ndakũiya na ngũrathe. Ndaradili na mũndũrũme ũyũ, aca, aradili na ũrĩa wamũbitĩrĩire harĩa thutha. Ithe. Ũrĩa wĩ Mathare wĩna indo, ũrĩa ũtamuona akarĩ mũndũ, nĩwe arenda kũnina. Na anjĩrire, "Mora, life life, I'm a fully certified psychologist." No anjĩrire, "Mora, gũtirĩ ũndũ ũreka, niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wa rithathi." Nĩwe kamũraga. E, niĩ nĩ njũĩ niĩ ngaroragwo nĩ rithathi. That one I know for sure. Ndarorire njamba ĩyo ũguo mĩaka 16, mĩaka 17, ngĩchallengewo mũno nĩ reality ya njamba ĩyo, na ngiuga ũũ, kana ka kahĩ karĩa ndĩrĩkoranaga nako ingĩhota kũ embrace, I will embrace without even questioning. Twana twakwa tũrĩa Ngai akĩhete ngũtũrera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na arũme twĩtĩkĩre kũmenya kũrera. Twĩtĩkĩre kũmenya kũrera. Na Twĩtĩkĩre kũmenya kũrera, tondũ kũrera nĩ different. Ndĩ haha ngwaria atĩa? Twakinya mĩaka 10 tũkwaria atĩa? Twakinya mĩaka 12 tũkwambia kwaria atĩa? Tondũ mũndũ ũyũ aragerera kĩ? Tondũ ngari ũgĩtwara ona ĩkĩrĩma-inĩ wakorwo wĩ namba 5, ũgacoka 4, no na ĩkorwo nĩ kuĩte ũkaĩkĩra namba 1. So mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ kwĩtĩkĩra na aritae na kaci. Mwaura ke ngũrie kĩũria na nĩ kũhinga tũrahinga. Nĩ wonekana Inoro thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na andũ megũkũhũrĩra thimũ mũno, arĩa angĩ makwandĩkĩre messages nyingĩ mũno, ndikamũheana namba nĩ tũkũria. Na wanjĩra mamu wanyu ahikire nawe, koguo ndũĩ thoguo ũcio ũngĩ? Ĩĩ, ndiũĩ. Na akwĩroreire harĩa ũguo ikarĩte handũ ĩ, akona mũtũ ũcio nĩ witũ. Angĩkũhũrĩra rĩu nĩ mũkwaria? Akũhũrĩre agũcarie by next week, ũigue nĩ ũracario nĩ thoguo mũnyinyi ũtoĩ. Ndingĩkorwo ndĩna thĩna nake ta mũndũ. Kwanja Njenga ndaiguithio tarĩu no korwo nĩ arakuonera e Nyandarua. Good. Ndingĩkorwo ndĩna thĩna nake ta mũndũ, ta mũndũ ndingĩkorwo ndĩna thĩna nake, na no ndĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ta mũndũ, no magongona ma gwitũ nĩ moire another lane tondũ baba nĩwe waracirie maitũ, so I have no business to do with you. Nĩ ũrĩ wagĩa conversation ĩyo na maitũ wanyu? Aca. Tũtigĩre hau. Koguo ona tũgũkũhe homework, ona ndũrĩ ũrahona. Homework. Ithuĩ twĩta atarani a Kĩmũrĩ. Atarani a Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ University. Tũrakwĩra. Mam, ndagĩtarĩ, tũgĩtiria tondũ twerwo no nginya tũinũke rĩu. Kũrĩ na family tũtangĩtiga nja, Njenga. Kwĩna ya mũthuri, kwĩna mũthuri na mũtumia functioning, kwĩna ĩtarĩ, kwĩ mũthuri watigirwo na ciana, kwĩ mũtumia hihi nao kiugo kĩa ngoro kũmomĩrĩria nao tũgĩthiĩ gũtiria. Ah, ngũmacokio hau, ngirigo rĩaria atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũmenya ũrĩa tũraranĩria na ciana citũ ta aciari, mũciari wa mũthuri, mũciari wa mũtumia, kana mũrĩ hamwe kana mũtirĩ hamwe, o ũrĩa ũngĩkorwo atigĩtwo na ciana, ũmenye atĩrĩrĩ, conversation ĩrĩa mũrahũrũri na ciana ĩrathiĩ kũringana na mĩaka ya ciana. Mwana wa mĩaka 10 ndũngĩmwarĩria ũrĩa ũkwarĩria wa mĩaka 13, na ndũngĩmwarĩria ũrĩa ũkwarĩria wa mĩaka 20. Ũrathiĩ ũgĩcenjagia kũringana na ũrĩa ciana irakũra. Na wa mbere wĩmenye atĩrĩrĩ, we nĩwe mũciari, nĩwe mwarimũ wa mbere, nĩwe role model, na nĩho tugire kuma ũkĩambĩrĩria, mwana wa kahĩĩ ndarĩ na role model, na role model ĩrorĩra maũndũ-inĩ marĩa ũkũgwetete, ũrebi-inĩ, tondũ self sabotage ĩyo yerwo harĩa waremwo nĩ kũndirwo na maũndũ, ũrathiĩ kũnyua, ũkanyua ũgakĩria. Koguo mwana ũyũ agakũra oĩ atĩrĩrĩ, niĩ ingĩgĩo nĩ thĩna wa kaũndũ gothe rĩ, njagĩrĩire nĩ gũthiĩ kũnyua. Na nĩ wacio ũraigua tũkĩ-admit, tũkama-admit thibitarĩ ena ũrebi na ena mũrimũ ũngĩ wa meciria ũingĩrĩte, tondũ depression nĩ mũrimũ wa meciria, na maũndũ maya nĩ matwaranaga. Ũgakora ena ũrebi na ena ũyũ ũngĩ, na ũngĩeheria ũrebi rĩ, ũyũ nĩ ũgũthira, kana ũngĩndirwo na depression rĩ, ũrebi nĩ wathira. No kũnunga ta mũthuri ti ũrebi? Ah, kũingata mũthuri. No Reke tũrĩkĩrie hau. Ndinauga maingatwo. No tauga kũnunga ta mũthuri. Kũnunga ta mũthuri. Ah, reke twĩte maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩtwo. Ithuĩ twĩ psychologist nĩ tugaga ĩta gĩciko gĩciko, tondũ ona twakĩbatithia gĩgũikara o gĩ gĩciko, nĩgetha mwana ũrĩa tũramenta rĩ, etĩkĩre kũrora ũndũ na ũrĩa wagĩrĩire. Mam, ndakoya tu nĩ njũĩ next week nĩ tũkoya Joan. Joan nĩwe ũtũterebaga, no nginyagia tũmwĩhoe tũcoke haha rĩngĩ. Nĩ twagĩrĩire. Tũthiĩ na mbere tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno. What you're talking about is true. I've been brought up without a father and now I'm 23. I'm struggling to understand what path to follow. I have a younger brother who at the moment has no father figure, so I have to step up and teach him things I'm not so familiar with. Ũcio ũngĩ nake akauga, my son is asking me about his father, but the father don't care about the child since 2017 to 2021. Ũcio ũngĩ akauga, boy child wenye hatujaoa tuko na shida sana kwa sababu hakuna father figure wa kutuongoza. My father nĩ akuire tũgĩtigĩrwo mam, sister cihiki cikĩhikio nĩ athuri mena mbeca mũno, ithuĩ tondũ ta imwana tũtiĩhotete, nĩo maugaga mũciĩ gwitũ. Ici nĩ ciũria tũkadeal nacio next week. Airĩtu ao mahikirio nĩ andũ mena kanyamũ, na tondũ imwana itirĩ na gaciringi rĩ, rĩu airĩtu nĩo matuĩkĩte imwana cia kũndũ kũrĩkũ? Karetwo kabeca. Cia kũndũ kũu. No nyende tũthiĩ na mbere mũno, no mathaa maitũ nĩmo mararega. Njamba wĩra tũkĩrĩkĩria hau. Twacokia ngatho thengi mũno ndagĩtarĩ Elizabeth Jani nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Na Gregory Mwaura hamwe na Peter Mbugua. Nĩ tabarĩra njenga ĩrĩa tuga twatigwo twĩna ciũria nyingĩ mũno, na kĩũria kĩmwe ũgatũcokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tũgatũmĩra ngerekano yake nyina agire kũmwĩra ithe nĩkĩ. Tondũ kwatuĩka atĩ njenga hau nĩho mũciari wa mũtumia atĩ aramaka atĩ rĩrĩa kĩhĩ gĩkĩ kana rĩrĩa mũirĩtu agakinya mĩaka ĩna rĩ, nĩ ngamwĩra ithe no. Ta rĩu ũyũ ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, Mr. Njenga, I've learned that most marriages of us men raised by single moms don't work out. We end up having so many dysfunctional marriages. Yet our mom denies us the chance to get to know our dads. We go through a lot as sons. True. Atumia ũkeraga mwana waku tho ithe akinyirwo nĩ kĩrori, mũthuri ũcio e handũ no mĩkembe arahũra. Tũrĩkĩrie hau. Atĩ arĩirwo nĩ mbwe, arĩirwo nĩ mbwe anyitĩtwo ko hwainĩ. Tũgũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge hamwe na Michael Njenga nani thĩinĩ wa Radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiugo kĩa Mwathani, Habakuku 3:17 na 18, ĩroiga, "No rĩrĩ, ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara, mĩthabibũ yage kũruta thabibũ, kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke, mĩgũnda yage kumia ngano, ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo theri, ndĩikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa." Njenga, ndona kabica atĩ atĩ Happy Mother's Day nĩ ngũkũ ya hĩhio, ciĩtagwo atĩa, ĩrĩa ya mũthiũrũrũko? Nĩ ngũkũ ya hiũhio, no Father's Day nĩ mathagiro maracinwo. Tũrĩkĩrie hau. Ngai atũiguĩre tha na Ngai arũgame na ithuĩ tũrĩ arũme na inyuĩ. Mũndũrũme handũ wa ũrĩ, ũririkane we nĩwe mũgongoni wa nyũmba yaku. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩũka kũruta magongona gwaku tiga we. Rũgama ta mũndũrũme. Ĩtagwo Njenga wa Mbũi. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware studio A kũrĩa nake Winnie standby. Winnie, jambo.